secondary kinya form 4 nigetha ucoke riu grade riu tumitaga grade 12 nigetha riu ucoke uthie university uguo ri grade 12 riu neta yo form 4 neta riu form 4 riu makiri form 4 thai nigetha ucoke uthie university uguo ri riria handu hatwikire ati ni basic education na ni free and compulsory article 53 ya constitution uguo ri hatire handu turabatara gukorwo ati tugikugiredi ati wagia kina turenda uthiete no akinya junior secondary warikia akijisea acio raigwa matikuheo kiria matikuheo certificate ri mathie pathways okay uguo ri tugigikugiredi to gikugiredi na pathway yaku na tondu uyu areka pathway no nake areka pathway no ri kiria gigugu place ti kiria wa score muno ati uyu wagia max magana mana uyu wagia kina tukonaga ciana tondu mwana wa grade ona tari na KCP mwana wagia grade max magana mana ri no ngiagia ntuge 37 ri nduge okay fine uyu wa magana mana no akigeria no ciana icio ri brain yao no irakura ona okoraga kaingi uria wageire magana mana ri magithi gwika kia muico ri agakorwo ringi ni acokire thutha hanino yari na magana 350 wa corona niwe wi mbere tondu ciana icio akiri ciao no irakura uguo ni undu wa na ugicoka ukieheria elimination ya kuhenania thiini wa igeranio tondu wakoraga cukuru igwikaga uria ingihota gwika nigetha ciana ciao ihituke nigetha tuituete kana gaka na iguru uguo tuonekane ngatheti na radio na kuria kungi na TV riu tutirekoragwo na horo ucio horo maundu mau uguo mwana ni pathway yake agono wa STEM ni athie cukuru ya STEM na gutira makania ni iriku agone ni wa social science athie social science agono arts and sport athie arts and sport uguo ni ndeto njega muno irageririe na tondu ni basic education iri transition no muhake korwo 100% nisi taruire ciothe cigwika kipseari ciothe ciguthie grade ke grade gutire urero ati ni araguire na ciguthie grade 9 ciothe aria no grade 10 yothe no kipseari marathie grade 7 na aria megwika kijiseari othe meguthie ke grade 10 othe uguo ri ni basic education na niguo twendaga ithie seamless riu reke macindano mambie ciana icio cia kinya university twakimenya ni first class o ni second upper o ni second lower o ni ki uguo all right ndenda tukorwo tukirora maundu meri wa mbere ni mehariria uria makoretwo mahana niguo nginyagia hau twakinya ri igeranio icio arutwo acio ni mathie ku gucieka kana mekirire maita meri kwiha na igiuga so far so good ngujiri ni ukumenya curriculum ino yambiriria ya CBC nigethe gicoke gicwika CBC ni agia na to challenge here and there which is normal ondo othe ukiambiriria ni uri tashwishi hapa na pale na ni twagia na to challenge yona gucenjia otoria nduire juaga junior secondary ari korwo secondary ni giki wacenjie giuka igitigwo primary nona ni kwagia kinya na demonstration cigana na kinya ciarimo JSS makiuga makauga marenda gukorwo me independent makauga marenda gukorwo me secondary ni joga twika ni matigwo primary haya ni kwagia ningi na mugucanio ngi naguo ningi waciari na mauga mwana wakwa ndagithi secondary ndagithi kunene ni gatigwo haria kare ni kanini muno ungi ni athie ni kwagia ningi na issues ya kinya retooling ya arutani tondu waigua murutani wa Kiuma University arutitwo athomithie wa secondary which is junior secondary of course no ni atwarwo junior secondary arimu aria nao mari ho bereri no anyita either ni primary kana ni secondary na ni matwarwo junior secondary iria ni njeru muno ri no kinya mekwo refresher course tondu riu giki ni kindu kieru gioka uguo tigwa trainitwo riu no muhaka ekwonya TSC taga retooling a trainwo afresh okay mundu wa muico ri ni kwagia kinya na challenge kinya ya infrastructure tugakora twari na ya hindi ingi murutwo ungi akiuga kwa gutire na rabu ni hindi angaronire ereteirwo gwika kigeranio kia JSS kia kijisea na herabu ifataire na ndari ona rabu ndari ona test tube ndari ona burette I'm a chemistry teacher so I know these equipments by their names ndari ona chemical fulani ammonium hydrogen peroxide maybe for example ndari ona potassium nitrate which is a very reactive element I mean compound
ni gwakorwo na tu challenge tu plus rĩngĩ sometimes wa ikorwo na capitation ya cenjio no undu wo ni acererwo ugu undu wothe urekika ri ni ukoragwo na challenges. However tutingiuga tutiguthie na mbere ni undu wa challenges tondu we mitigate challenges as we go. Ni ungejuria we are almost 80% prepared, which is a very good miniscore. Not mathina maya meho na ni mori uri from uria kigeranio giki gigwiko na challenge iria tuko encounter ta nyitite mire nitugacoka thutha wa hema kigeranio giathire turania atiri ni twathie thabarĩ no yothe ni twarikia na by the way ri umenye tutiri turarikia Ngũnjiri tondu umenye cycle ino ya go transit completely to CB ndirarika tondu ni kurekwo KCSE na KCSE umenye ni ya system ire ya tene 844 na no igwikwo next year ona 2027 ya mwisho ni ya 2027 ugo tukambiriria wega 2020 2028 ri aria mageka igeranio riu niwe gakorwo wi mushifi wothe wake wa CBE yothe uguo ri ona miaka ino etatu turi oho ri no tuguthie tukiimprovaga no tuguthie tugikunyakunyaga no tuguthie tukiaranageria no tuguthie na mbere kuongerera haria na tieregerete tuthie tukigathaga kinyeka nyita. In fact even after 2028 there will be still some teething problems. Toni ndiru ya igira nayo the wega uguo toni igira nayo yothe wega ri riu tukuhota kuanalyze mathina maria mothe tukoretwo na mutukite tuhutitie maybe by 2030 tugakorwo riu ni tunyitire raina ni twahota guthie. Of course room no ni ndigakagwo na muthenya umwe na ni njugaga ona rumuteno umuthi no mumibangio ni hindi uraingirire nyumba ukona acha gitikiria gitikwagirwo ni guikara ugacenjia ninge waka wekira siringi ukona acha siringi no reke njikire mucitego gypsum ninge ukona ndinoka wega ugacenjia uguo it's a transition period. No githe titagukiuga ati ndwakire na planning njega agikora akiingira nyumba ukanjiria gucenjia ona nducenjagia tondu na planning na emerging issues Ngũnjiri tondu anathama weri kana ni ugiakite kana ni ugia no akite gwaku ri ni uthamaga na ite iria ngoro wacingiria nyumba njeru ikarega. You plan Ngũnjiri but you cannot prevent challenges that comes. Ona no wikira muberethi mweru na uite mai true or false na itiguo ni uhagirwo prep ugathie nduko ukagura muberethi mweru nyua no kohwo immediately ko higoro ukambia kuriki nikuga ndogo planete so it is just but not kuga atiriri the basic structure ti njega basic structure yo then ni njega kuringana uria yabangitwo but to teething problem tuturi no kinya tukorwo twiho no hindi tureka rita ria mbere tutindwa gika ringi 20% ino rauga etigarete ri up to when it will be addressed 20% ino ri haria arutu aria mareka igeranio muthenya wa umuthi aria mekirathi irama affect to what extent? Ngũnjiri any assessment anywhere in the world they assessaga ati nigetha uhituke 100%. Are we together? Na nikio gukoragwo na kindu gitagwo moderation ya kigeranio. Okay? Even in universities lecturers always do moderation na examiners tondu lecturer no asete kigeranio okay akore ciana mwana uria wagia highest na ni university agia 30% nikuga ciana icio ciothe ni ngigu nguga kigeranio kiuma kirito haya ciana icio ni tuge wa mbere kana ciothe ciagia over 80% nikuga ciana icio ciothe ni njugi kigeranio icio ria cihothire no makiandikirwo tuge meke me for the year makiandikirwo ciuria cia first year ndwiru kigeranio gisetagwo na curriculum yothe na nikiri standardization uguo kiria ngwenda kuga ni atiriri kigeranio kiothe gikoragwo giekwo giacoka gikamoderatwo na ni gia kugeria gwika assessment itself ni kurora ni ku differentiate yani oria tungiganirwo ithuothe haha no atengera muno gukira uria ungi no kuga ati warigia ri ti ati ndoi gutengera onake kwi aria angishinda nake uria watongoria ri onake kwi aria mangimushinda are we together uguo ni kuga kigeranio kiria kiho ri gigusetwo na standard iria iho up to now agoni ori tukuge we are better of about 80%. Then from that 80% ri mekwa assesswo as per that tondu noho issue cia waikinyita na gutire kindu gikuma affect negatively tondu
na ni hindi marambia ugo to ni hindi marambia no kinyo ona examiner akoro in the mind ni aramenya heka na gatakoretwo kona rabu na KJSS ugo kana gakari nigetha tukaiga ati pan ule wakorirwo na rabu ri where do we strike a balance in that case for example balance ige strike what balance strike agorire gojiri ona hindi ciothe tugithomithia because we teach uroraga mwana slow learner no karora the fast learner then you kamarehe haha gatagati nigetha riri uria toni arenda guthie muno na ihenya ri okay uka make sure uyu nake wi thutha ri nake ndanatigwo are we together ugo kana gaka ngiko gatiri kona rabri ciririo ugusetiri itira involve rigorous lab test are we together rigorous no seti tona riria ona cukuru itira rabri and I've ever done that at one time ndathomithirie cukuru a national school called Utumishi Academy. That's a national school with all the facilities ngirutu hau ngitwaro cukuru etagwo Kangumo itari kinya rabu wathomithirie Utumishi Academy gilgi no ni ungiare mwali ndiuria wari kana ona ungiare mwali ndiare kuona ni ndetito ndetito ku Utumishi Academy I have taught in that school for 2 years gicoka ngithie Kangumo ngithomithia naku na no igwa guku ri ndatiga facility ciothe kuria ndathire ndakora gutire facility no mwalimu no uri omwe. So what did I do? I had to, I am a chemistry teacher, mathematics and chemistry. I deal with the sciences. So I had to make sure ona ya matari na raburi ni marikaga practicals. No dekakate, I would create a virtual laboratory. Kana rabu mobile. Ga make sure to matire na sink ya tugikata iteration. Nidagura tripod ndamishuria. No ru sink yakwa ni karai. Nigetha riri district yothe gaitika ki karaini no mwana uri ona wina sinki no uri wina karairi concept ni no na mathomo undu in fact ni ungiakorire mwana wa hituka wega kuria kwina karai ukira guku kwina sinki so what I'm saying is that is a balance you create na riu de examiner ri giseta kigeranio haha na giseta hari ari guseti to balance the two. All right, jetikiria tobe tuikirio ro hanini haria ona kiuria kimwe hau uguo ngokoro ngikuria kireyumiria no tutanamba guikiria mwiroreri nyambe nguririkania horo wigie Stahili app. Stahili app yoketa gukuguna we mwiroreri wa Kameme TV tondu wa me download kuma haria Play Store ine ya thimu yaku ugacoka ukaihuria ciuria iria cikiuritio hau uguo na ugacoka ukaheana Kameme TV eta special code haria ugwitio wena mweke wa gukorwo kihotanira data bundles iria ciragukinyira thimu-ine yaku imwe kwa imwe hatari gweterera nige to uguo tu tondu wona weka shopping ukihuthira Stahili app uraheo cashback hau hatiri uhoro wa gweterera ni hau ugakorwo ukiamukira cashback mwiroreri wa Kameme TV no horo uyu uragukinyira tondu kwina unyitaniri munene muno wa edia ido mwanya matuka athondeki ido ngurani ati wona wagura kindu ni urarugama mweke wa kuheo kiheo twambe tuikirio ro hanini ni turacokereria ihinda ritari co. Urerorera Kameme TV. Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.
This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Nitwacokereria turathie na mbere na tabarĩra ya Arahũka Kiratha turarora na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mainia na igeranio iria cirathie na mbere thaa ici. Rĩu arutwo nĩ marĩkĩtie gũikara kĩrathi ndagĩka ta 30 ũguo. Reke ngwĩre tondũ arĩ mwarimũ wa mathabu rĩ. Sounds nĩ njega mũno. Nĩ njega harĩ mũndũ ũrĩa ũramĩnyita. He ithabu rĩokaga na maũndũ macio matikoa me mega tondũ nĩ magiaga mũndũ psychological tondũ rĩrĩ rĩokaga mũgathiĩ mũgeka mathabu mũgacoka mwauma rĩu break rĩ mũgagĩthiĩ mũtigo gĩthiĩ harĩa kũ discuss akora rĩrĩa wĩkire wagĩa nĩrĩo Anjeria yuma njũru. Asa Anjeria ũrauga rĩ kwanja ta titration ĩyo anja yuma kĩ anga 0.5 no wele wonire kĩndũ kĩngĩ tofauti. Rĩu wathikĩrĩria arĩa metagwo machopi magĩdiscuss ũhoro ũcio ũkaigua tongerwo ganja wa ngothi yaku. Rĩu ũcio nĩguo thĩna tondũ I think ndwagĩrĩirwo nĩ kũdiscuss kĩgeranio wĩkĩte tondũ there is nothing you can do. Nĩ wĩkire nĩ gĩthirire nĩ gĩthire ũguo wagĩrĩirwo nĩ kũdiscuss the next paper tondũ rĩu rĩ wathi gwĩka paper ĩyo ĩngĩ ĩragĩũka nĩ tuge mid break no anyita rĩu ciana iria na no kĩo rĩu counselors rĩu acio nĩ mateithagio nĩ arimũ arĩa mekaga counseling na guidance anyita tondũ rĩu nĩo mamaguidaga makamera paper ĩrĩa yathira tigana nayo tondũ already it's done and there is nothing ndũngĩthiĩ wĩtie atĩ tondũ nĩ waigua ng'ania Chopi ũrĩa ona ko Chopi ũcio nake nĩ ahĩtirie no ko we nĩwe uma right no nĩũĩ rĩu rĩu macokanagĩra gĩkundi kĩa arĩa rĩu makĩonekaga nĩ athomi kana makĩingĩtwo ũrĩa cikometie hĩa rĩu macokanĩra harĩa rĩ mangĩgĩthiĩ ma approve atĩ Anja yuma marĩ 5-6 ma approve Anja yuma 0.5 rĩ wagithĩte ũthiĩ wĩcekehetie ũthiĩ ũkagĩra turungi. Ona matirĩ na marking scheme although okay fine nĩ tuge nĩ nyamũ ngwĩcirie discourageagwo mũno harĩ any candidate be it leave alone ona rĩu tũtũ tũnini tũreka KIPSEA KIJISEA na KCSE even in universities because on a university do not wekaga igeranio ona ni nduire njekaga igeranio so once a paper is done tigana nayo to gutiri undu ungika paper ĩyo rĩu nĩ wĩcirie the next one nigetha ũhote angĩkwerĩa he handũ wĩtirie na ndũihota kũmĩcokera rĩu ĩno ĩroka nayo rĩ wĩkeke wegega nigetha ĩno weka wega gucagucie kĩ ĩrĩa nigetha mini grade ona yaku ĩkĩ atĩa ĩkĩambambatĩre na ngwĩciria angĩkorwo na mũciari ũratwĩra tondũ obviously arĩa maragĩka igeranio matiratwĩrorera no mũciari ũngĩkorwo agĩtwĩrorera kana mũndũ wĩna mwana ũreka kĩgeranio nĩ wega akamũhe motaro ta macio kama mona kahwainĩ mwĩre pepa iria mwĩkire ũmũthĩ tigana nacio rĩu thomera cia rũciũ ũgakĩmũhoera ũkamũici wega tona mwana ndũĩ ona aume tene eharĩirie tene tena mwana angĩthiĩ mũhũtu kana ona athiĩ rĩngĩ nĩ acereirwo ekũingĩra kĩgeranio kiuwe kana rĩngĩ nĩ umire nyũmba thagathagĩtio meciria rĩu it's time ona ithuĩ aciari tũhe kĩ in fact kĩgeranio it's a collective responsibility to ya mwarimũ na no rĩo
ũrekithia kĩgeranio ona mũciari wĩ hau na mwana wĩ hau ona community tondũ nĩ mũramenya nĩ hinda rĩa gwĩka kĩgeranio ona ngo nĩ twana tũngĩtũthiaga kinya cukuru na matatũ gwĩ tũngĩtũthiaga kinya na ngari cia cukuru kana kau to nĩ hĩndĩ ya kĩgeranio rĩ kaingĩra matatũ rĩ kahe tu peace of mind ahote gũteng'era nĩ thikũ cigana ona kĩgeranio gĩthire tũcoke our normal life by December ciana ici ũkorwo gũkũ tũkĩũrũra nacio gũkũ cietereire kĩgeranio kiume yes ũguo kahinda gaka rĩ mahei that conducive environment ona inegene agoĩ mũciari matatũ-inĩ music yo rĩ rĩngĩ kareire agĩthoma nĩ karenda gũthikana horeria matatũ na it's a call you know it's a prayer dramake kuri anyitite miothe kinya industry cia matatũ nigetha gakinye hakiri itarĩ itahohagĩtio mũno kahote gwĩka kĩgeranio ningĩ rũciũ gathii thikũ ithatũ karĩkie all right he kaũndũ ũgwetire tũtanaikĩria ka ũrĩa rĩngĩ imwe cia thukuru cia gũkorwo rĩngĩ tondũ wa no mũtaratara ũragĩthiĩ ũguo kĩrugũragio imwe cia thukuru rĩngĩ citirĩ na maũndũ mothe ta lab ũguo in your own estimation na kũringana na ũrĩa mwarĩtie na anyiti itemi nĩ thukuru ta cigana ũguo tũngĩkorwo tũkĩaria ũhoro wacio citarahotete gũkorwo cikinyanĩirie maũndũ macio marĩa marabatarania wega gwĩka kĩgeranio ta indo ta lab ũguo ndingĩhota kuga nĩ cigana but definitely the challenge depend from one school to another na tarĩu ũngĩrora kinya junior school ti primary ciothe ciagĩire na junior school tondũ junior school ya establish kũringana na approval ya county education board rĩu no kore nĩ tuge nĩ cukuru igĩrĩ ciha ĩno nĩ cukuru A na ĩno nĩ cukuru B nĩ primary na ĩrĩa nĩ primary no gatagatĩ hena school C ĩrĩa ĩna primary na secondary rĩu nĩ gũkora A na B no ciĩrwo ciana ciao cigũkorwo C ũguo nona kũu kwĩna rabu ũguo na ngo ĩrĩa ndĩrĩ na rabu A na B matirĩ na rabu rĩ C nĩyo ĩna rabu ũguo rĩ na nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra by the way they are not many also tondũ government by the way nĩ yaitĩrĩra mbeca nyingĩ mũno ku improve infrastructure cia existing primary schools nĩgetha cihote ku accommodate junior secondary are we together nĩ gũitĩrĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ciakĩrwo marabu ciakĩrwo kũgeraria kũhanyũkania na CBC na CDF nĩ erĩtwo priority ya mbere mbeca ciothe mwambe mũtware infrastructure development ya mashukuru plus donors ona nĩ kũrĩ kinya sponsors makanitha na andũ however the fact that nĩ tuge nĩ negligible kana nĩ tuge ona nĩ 20% or less does not mean that ciana icio nĩ ĩkũaffectwo cigĩka kĩgeranio tondũ angorwo nĩ handũ harabatarania gwĩkĩrwo labu no mũhaka mwana ũcio ekĩre labu na nĩ ndĩramenya NEC Kenya National Examinations Council ndĩngĩkũhe na ndĩngĩ approve center yaku ĩtuĩke examination center ĩtamitĩte requirement iria kanjũ ya kĩgeranio ĩkoragwo ĩkĩenda ũguo nĩgetha wĩtĩkĩrio center yaku ĩtuĩke examining center no mũhaka marore wĩna angorwo nĩ kũrekwo sciences wĩna labu angorwo nĩ kũrekwo home science kwena ndoyo home science ni labu tofauti na labu ya chemistry ago ni kurekwo metalwork wina workshop ya metalwork tau ni ndekire metalwork high school ago ni kurekwo aviation ndirakiuga korwo na kiwanja kia ndege no nĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa mabataranagia hau nĩkĩ gĩbataranagia okorwo ti kĩwanja kĩa ndege nĩkĩ gĩbataranagia no icio nĩ practicals Toki nyokenania mũgũnda nĩ ka no ndo ti mũgũnda ĩka magana nĩ ka mũgũnda kanini ũkũhanda tũmatharũ tũboga you know tondũ ndũnagĩthi ningĩ kũrĩma atĩ ĩka na ĩka so rĩu icio nĩcio requirements iria cikoragwo na kairaneki ĩhĩtũkĩtie Kenya National Examinations Council ĩhĩtũkĩtie ĩtuĩke center nĩ ĩroraga nĩ ĩkaga assessment ĩkahakikisha center ĩno nĩ iganĩire by the way a school no ikorwo a learning center not examination center no hena ũtiganu nĩ learning center nĩ gũthomagĩrwo not examination center okay meaning gũtingĩkĩrwo kĩgeranio tondũ requirement matimitĩte requirement cia Kenya National Examinations Council na tarĩu ũrĩa rĩngĩ tuonaga ndiũĩ kana nĩ gũcenjetie rungu rwa mũtaratara ũyũ ukona rĩngĩ mwana nĩ athiaga agathomera kũndũ kũna ona ti tondũ atĩ
learning center yo ati ndiri na ti examination center agathi agathomera tuge kundu kuna agacoka agathio gwikira kigeranio kundu kuna undu cio uri okuo undu cio uri okuo ndingiuga nduri kuo although no discourage agwo muno no ringanaga na circumstances taru ngithie kwa pastoralist communities ni gukora andu acio ndu ni mathamaga ndu nginyaki ukuigua tutigukima kuria aronekera na mai kuria maronekera no ko a project hindi o ng'ombe cia koiga korwo ng'ongo eri engi na tondu ni kuo gakorwo ngiikara no magiakaga temporary shelters iri mwana wakwa agekira kigeranio ku haya another instance gojiri no korwo we muruti wira wa kambuni kana wa thirikari kana wake umuthi wi haha na itiguo na wandikitwo wira haha ukuo rekira wira na nikuo urokaga kiroko no ni hoete ringi transfer nekero ika approve Dithembe yo oguo ri Dithembe yo ri wi ugakorwo wi Githumo ringi urarutaga wira Kilifi no na ni ukwenda mwana waku agagikira kigeranio haku uguo kamubukira kigeranio ku Githumo ni guthiaga ona ringi ugakorwo undu ugacenjia homestead cigacenjia muciari na ringi agakorwo ni ndari ho kana ni gwikika undu mwana ucio ri arekage ari athomere kuna ari egi atigwo na tata wa kamucenjia ni getho kekire kigeranio gwake tondu kira turarora ri ni wagiriru wa mwana ekire kigeranio handu conducive uguo kungituika ati by gucenjia learning examination center other than the learning center ni guteithia mwana uyu ageka kigeranio na thayo ri so be it tondu turarora mwana agika kigeranio ri hakiri ciake si handu hega ni aturiete ni arahota kuma muci anyuite gacai kana agathie kuna in a conducive environment tondu ndathomeire primary school inya not yet ndari muru no ni circumstances uria ciahana tondu baba twari forest tukiingatwo Bahati forest ngithie guthomera gwa twambiriirie na thari ndambiriirie kundu gwitagwo Laikipia Ormoran baba agiuka Bahati forest yake aruta wira ngithie cukuru yetagwo Shania kuu tukiingatwo forest ngithie gwa cukuru igithario ngithie gwa my aunt kundu gwitagwo Ndungiri Banita ngithomera nakuo miaka iri ningi baba akiwacenjia ngithie ningi kungi ngithomera cukuru itagwo Gituamba ngirikire no na icio ni cukuru inya primary so korwo ndathomagira guku na buki okigeranio kuri ona ndingehotire gwikira ku ona cukuru ni yagitharitio to kwari forest so riu ri no ni discourage agwo muno ni neki ni ndu ariri ningi you know there is something we call familiar territory ugithoma biology ri ona when rabbits cigika mating no iguaga ogioya thungura ya mutumia ya njamba mitware kiaga kia thungura ya mutumia ndingimate no ogioya mutumia mitware kiaga kia thungura ya njamba ni commit tondu that is familiar territory kai thungura cia njamba cikoragwo na kiburi kiingi atia tondu irenda kai cie kiria metagwo feminist no arume aria makoo maugithe matitambũrĩte ya njamba yendaga territory yayo nikio renda ya mutumia yuke no tiwe thie yathi ndingimate demonstration yo ndĩravĩra hena rĩrĩ ndĩraraga nyũmba ĩtarĩhĩte mwana ũyũ rĩ mwana ũyũ kũrĩa athomeire rĩ reke kire kigeranio kungihoteka kire kigeranio ha oku anathani agekire territory ingi no khodi nda kurara nyumba itarihite ya njamba gadia menyete you need to study science. Science is very good. Science is very good. Indeed it is good. Science is good. Science and mathematics. Despite the fact njiraga andu ndi wakiri, but you know I love sciences and mathematics more. The good thing with the sciences and mathematics is that utikoragwo no gutire ambiguity. Everything has to be proved in the lab. In fact njiraga andu na tuigotini, can you demonstrate scientifically? Because anything approved scientifically has no room for error. Because it's scientifically proven. Na nikiona gona igoti ona judge ni alirayaga muno na evidence humanity na expert. Taru wona ria
goka evidence ya government pathologist. That's a scientist. Ugo ni kuga mundu gikuga yake gakosirwo ni blunt object ya muringire gifuja skull. Na nieka surgery niona ni mascara is broken na ni affect the kameni ya igira brain. You know that is proven scientifically. At the moment either kameni tukana na brain ni wakua. Ugo science is very good todo ne prove aga maundu na nikiona try encourage shukuru ciothe ni iraheirwo no muhaka senior school ciothe ciike STEM because ona ungithie mabũrũri ta Japan ni urona curriculum ya Japan na China. Ngadio dage na mweke ucio. You need to study the curriculum of China and Japan. Ciana icio no na rĩu citu ugu irathie kuma ciuma grade 1 cia batete ugu. Ciana icio kitu kiambere ciambaga gwika cingiragio rabu. To start innovations and discoveries. Ugathie bũrũri ta India. Do you know India is one of the country where mathifitari maingi muno? Na discovery ya dawa pharmaceutical companies maingi muno. Na nirona God Ngai ahurukie muthuri uturendete muno ogwitwo baba urari mutongoria witu ni kwarari kinya thifitari. Because India is very advanced in research. Todo ni ndo population area ine ciana kuma nini cituraga cikaga innovation ya dawa. So STEM ni kidu gikwenda tondu bururi ona without despising anybody it doesn't matter. In fact in Japan there are very few music recording studios. In fact they even limit toma waga cia 90 days katekina nikionaga maruta model ya ngari no muthi rucio ningi magacenjia kanyamuka ni na no tinde garage haha girogo ni ugietha spare. Okay rago ino ni model ya ngoro gutire na maracenjirie kanyamuka na gatingĩingĩrana na karia karari ho mbere. Engineer no anga yayo ri ni ya filter no ni ya model wa ngeriku makanika ya gutire kindu matoi. Na mu Japan aracenjirie kanyamukani in the lab. So na Japan GDP yayo I think they have 14 provinces. We go GDP ya one province is like 5 times economy ya Kenya yothe. No mathiaga Jamaica gwetha andu akumainira. That means they need something. They need something also from us. Science na kiria ri nginya ona mutaratara-ini wa CBC ri ne ko compliment mwana urenda kurumirira ga pathway ka mathako. Yes. Na mwana urenda gwika science ne compliment ne compliment. Tukwenda kuga for development of any country and any nation we have to invest a lot in science, STEM, mathematics, the sciences, technology, mathematics, and mathematics, engineering and mathematics. All right. Because that is where development is. Asante. Masuperpower madhimago na innovations na technology na engineering. That is how you measure a superpower. On America no wa bomu ijao jitago B2. It's a very advanced technology. Na ithondekagirwo Pentagon ni jeshi. So that is why wonaga na damakire muno tondu ona ni ukuona kinya mabũrũri mauta Japan, America, anybody mamenya ni very strong scientists kaba marihe mbeca nyingi muno moke mamuiye agwe Kenya mamurihe mamutware JICA Japan kana mamutware US Pentagon nigetha ugi ucio uma naguo wa technology na engineering ri mathie makaunt up megocoka mathondeke ngari na mundu mawanyu maroire guku mamwenderie no ndi ndaigua magirite anyway ntuguka hau no kone magiraga no wato rĩu rĩ kĩgeranio nĩ gũgĩkwo kijisea kwa mũhiano na rĩu aya nĩ arĩa maraingĩra grade 10 yes meharĩria ma grade 10 na rĩu twatigia mĩeri ĩrĩ tu nĩguo makao makĩingĩra January transition kwĩna mathĩna ma kwa mũhiano mabuku ma grade 10 yes ukoretwo kwĩna ngucanio anga arĩa macabithirie mabuku matirĩhĩtwo anga ciringi bilioni 11 so preparation cia gũthiĩ grade 10 rĩ cia kwĩna ũritũ mũingĩ nĩma nĩ kũrarĩ na ngucanio ya publishers na ministry na KICD, that is Kenya Institute of Curriculum Development, no ihaha Ngara na ngucanio ĩrokĩte nĩ ũndũ one approval ya mabuku
tondu no amenya no muhaka ibuku riothe rirathi guthomithio rikorwo ri approved ni Kenya Institute of Curriculum Development tondu ngigithie guthomithia na ibuku riothe ati urogote na ku nigetha rirorwo curriculum yayo ni kuringana na mutaratara wa CBE. Number 2 ni marariraga ni undu wa mirihire na mirihire it cuts across tondu ndiraririkana hendi kuratwikaga kurari na delay ya capitation na nituguka hau nigetha ona tukimenye kana capitation ni kurari na issue nyingi muno nituguka hau however I would say hemafuku maria ma approveto ni KICD na publishers makirwo ma publish na I think by September around September 17 mafuku muno makoretwo ma distribute. In fact the issue was more of kana marihetwo kama matirihetwo ni ministry na gwician ho mariraga publishers toni marakiuga ministry na mbeca cia uguo kiringihoya maybe ministry kungikorwo kwi mbeca matigeirie publishers nigetha mamarihe nigetha ningi na twi hakiri ona time ito noigwa twi mweri wa twaingira November gutukorwo na November na December ona kiringi kihoya ministry between November na December makorwo mamarihira nigetha ciana ici ikingira January ri tondu wamenyagira ni thikũ ici itiraikara twahota kuona twarikia ndio riria neke karirisi to no muha nigigithiaga through scrutiny yao oigue within 1 week kiranio ni kirekereirio na no wega nigetha ona kihe muciari kahinda ga gwika atia ga prepare na ministry thirikari ri itikire kuriha publishers nigetha publishers ri kungikorwo kwina deficit ya mabuku ri ikorwo ya release to ningiri no gukorwo cukuru ina ibuku no ni curriculum area nguru no na riu ni marenda new curriculum na ke publisher atari hitwo nduini ona eto ni private business de kulirisi ibuku riake nigetha ciana icio gukinya January itikana kore gutari mabuku ogo it's a prayer I would make that kugikorwo I don't have the exact figure nitukuheo ni ministry ne around 11 billion nigetha maone kiria mage release nigetha publishers nake etikire gwika ate kuneana mabuku but thirikari ironekanire tera complicate maundu tondu thirikari ni rigete kuga atiriri kugerera PS not kugerera PS kugerera bunge ya bururi committee ya education irauga atiriri ati no nginyagia ni kwari na ni gwekereirwo nganja uria mabuku maria merigite gucabithio macabithirio na ithabu iyo kiringithania ithabu ria arutwo aria me thukuru na mabuku maria macabithio na kana o mwana ni ekire atia ni ageire riu thirikari irauga kana bunge irauga atiriri mutaratara ucio no nginya wambe uthurimo wa kumenya kana mbeca ici maretia kana nima publishire mabuku maiganaine na ciana riu ngakiuria atiriri mambiriria gucoka na thutha haha ri githe matigucerithiria na mabuku macio mabati uko makidistribute kindu ta mweri umwe before matikurehe kihingica definitely kire ingihoya bunge ri ona bunge ri matige gwikira bottleneck particularly to this starting curriculum. Fine ni wega go verify nigetha tondu ongirora Ministry of Education policy ri ni one book to one student. In fact ona gutikoragwo na provision ya sharing thikũ ici ni ibuku mwana omwe kuri mwe na nikio ma publish agwo mabuku maingi uguo kungikorwo kwina na mbere ya shabithitio either ni nyingi kana ni nini ri twambe tutikambe gwikira eni tashwishwi nigetha mabuku mambe makinye cukuru reke riu turanagia atiriri na information iri reke yume kuri the principals to niyo me cukuru we ngojiria gikono we principal wa cukuru iri uko gatwira atiriri ni cukuru yakwa ri mabuku ti maiganu kana ni excess na gikono ni excess ri matwika excess atia na niwe watuhete namba ya aruto to ruki tuhe namba ya aruto waku twire aruto waku ni igana rimwe ri grade 10 ri tugiunu gukurehera mabuku igana rimwe tungikurehera igana ria 50 ri ma 50 me iguru ri wagiunu gutucokeria netha tutware hange haria hata no tungikurehera manini ri wagiunu gutwira ni manyiha uguo nyongererai in fact I would be surprised korwo turauga ni manini no gutigakorwo ati tugucaba mabuku excess netha matwike into wastage tondu twagirwo ni gukorwo ibuku one book to one student hino ugikorwo na surplus ga 10% ni uria ringiri tarukire kana ringiri agicabu uru ritirathomeka wega na provision kau nigetikiritio no gutigakorwo ati ni gukorwo na mabuku either less or excess versus the number. Number 2 bunge nayo ri
na bunge no ngujiri no wega nayo tukamipina gari bunge niyo appropriate gambia twi hamwe wewe we mubuni uri mubunge waku ndiyo ni uri kudio constituency yaku etagwo Samuel Gachofe no athufukia ani murata wakwa ni ndimuwe muno ndiria rathi kwa kuika appropriation makihitukia budget ri budget and appropriation bill liria yoka in the House of Parliament maka make sure ni mahe priority areas tondu let's be sincere he maundu mamwe magieterera no he maundu matagieterera tondu hindi ya kigeranio ago ni besha January tugikinya ciana irabatara guthie cukuru na mafuku ni marendekana ri iyo ni appropriation magirwo ni kuhakikisha ni amba ya hitukio are together ago ni besha cia they are priority areas, the health, the education, those are priority areas. Ni mabe me make sure undu ucio ni wahituka nigetha uri ungi naguo ri ago ni bara tugwakaga ri no twambe tweterere mweri umwe nwanyita tucoke ningi otuona mbeca tukiongerera no maundu tarunda ma githomo ago ni mbeca irendekana cia mafuku nigetha mafuku makorwo mekuo January tutikandire tona twandire ri remember mwana uyu ri ni guthia rathie na tarunda imatieka kigeranio kia grade 9 kia kijisea na meka kingi gia kipsea kia grade 6 na meka gia form 4 mwana ucio ndwe ni ahituka na riu ndugahota kuga ciana ici cireka kigeranio 3.5 million ndugacoka kumera mwekire uru abai mucoke na thutha you cannot do that uguo ri na riu riria marahitukia na no njire bunge itu makika appropriation ri kana makiarukiti mbeca ri makarora priority areas nigetha ikamba ikaheo no riu no amenya na ithu nitwakigeire thina mundu wa nyumba tondu ona bunge itu aria riu tugicagurite kwanja haha kirima-ini ri ona matigituguithagia muno ona ngadi gwiciria ni mathomaga biru icio kitombe tutige gutwecira tondu tutikeigire mirigo enge meritu cianda-ini na tutinagweta mundu na tutinagweta mundu no ningi no ni fact all right ne proven scientifically yes it is I can demonstrate because I'm a mathematician tungenda tuthira abune tuguthira abuna to prove gwiciria no undu ukwendo urorwo nigetha budget ikiarukitwo na priority areas, particularly area ya githomo which is sensitive, area ta ya health which is very sensitive, like tuka make sure budget ni ciaingirana na ciaingira in time ningi tondu mbeca ningi ungindehera ona taru ni totwarite mbeca thibitari riria mundu akuire ndui ndangihota you cannot reverse that kana riria mwana agoire kigeranio you cannot also reverse that so let's also be tukika priority tugeka priorities of budgets. All right abonyitirira ora hau tobe turirikanie mwiroreri ati o tugithiaga na mbere na ndereti no wega tugakumenyithia ati tariki imwe mweri wa 11 ni Saturday no iragiuka kwina ndumo nene muno ihaririirio ya mugithi ni Kameme FM na Kameme TV na mugithi ugakorwo mugithi wa Mashujaa ugakorwo kuria kirafu-ine kia Nightlife Lounge and Grill kuria county-ine ya Murang'a na ni urakiurio ugagikinyia kuo guo mugithi ugakorwo giterebwo ni mundu gwitwo Jeff Njoroge, First Officer Jeff Njoroge wa kigwa kuhiwo murio mari na DJ Kariz 254 na ne kigwa kuhiwo murio Outdoor Arena. Mugithi uyu no ugagukinyira live kuhitukira Kameme TV na Kameme FM ne Jumamothi no ya tariki 1 mweri wa 11 koguo hau hena mweke wa guthia rwimbo wega ne gatho muno turagithio na mbere na ndereti guku thiini wa studio twina bwana Ndungu ne mutaramu wa maundu ma kigimainie watho ni munyitite miruhonge-ini rwa githomo na engofia nyingi muno akoragwo ekirite at the same time na riu no turakigeria gugithurima uria bururi ukihariirie igeranio ici cirathie na mbere riu ni kindu ta ithaa rimwe kuma riria mambiriirie aria makurikagia ithaa rimwe na nuthu riu mundu ni kwambiriria arakiambiriria kurora ni atia maundu makihana no ningi na guku nja nakuo anyitite mi na maundu mangi makihana atia tutana hera hau guo ha preparation cia January ri infrastructure hana atia ya kwamukira ciana ici infrastructure ni mithemba mingi tondu ni hari the facilities irathi
na tairathi nguga senior school agohe cukuru cina facility nyingi biũ ni senior school ndakwĩrire before junior school ithiĩte primary yarĩ ithi secondary na nĩ gwakĩtwo irathi nyingĩ mũno cia kwa accommodate ciana icio in fact ona thaa ici ndũĩ secondary na grade ithatũ gũtirĩ form 1 actually rĩu next year ningĩ gũtigũkorwo na form 2 the other year ningĩ gũtigakorwo na form 3 mwaka gũtirĩ na form 1 tondu ndageria kuhurithania mathabu na kamaici stagetagwo Wangari kararĩ form 2 yes koguo mathiĩ form 3 gũtigũkorwo na kĩrathi kĩao rĩu kĩgakorwo kĩ empty gũtigũkorwo na kĩndũ no nĩ gũkorwo na grade 10 ĩrĩa rĩu ĩkũhana tarĩ form 1 ũguo form 2 nĩ ũgũtegũkorwo next year magĩthi tũgĩthi 2027 rĩ ningĩ gũtigakorwo na form 3 tondũ acio no magakorwo form 4 nĩgetha rĩu marĩkie na maũndũ ma KCSE na waya rĩu nao rĩ moke marĩkie kĩ mwaka ũcio wa 2028 nao marĩkie grade 12 rĩu ithirĩre hau ũguo no igua no nĩ tũracenjirie nĩ gwakĩtwo maki anticipate megũkorwo na irathi ithathatũ all the way from grade 9 to grade 12 no rĩu rĩ ningĩ no igua nĩ gwacenjia I mean all the way from grade 7 to grade 12 ningĩ rĩu no igua nĩ gwacenjia rĩu ona mena irathi ithatũ na bado nĩ makĩirwo facilities icio rauga cigana atĩa nĩ nyingĩ it's a lot of facilities that are there in senior school in fact senior school did anticipate any challenge ũndũ wĩgiĩ irathi labu ona ciana iria cigũgĩthiĩ rĩngĩ cukuru cia boarding wa gũkoma the facilities I can tell you they are enough in fact ona cukuru nyingĩ cia senior school cia forcirwo mwaka ũyũ to gũtiarĩ na form 1 mongerere ma expand ago kurari na form 2 ago kurari na stream ithano macitwe stream 7 tondu aigua kwina irathi irathi nĩ nyingĩ tondu irathi nĩ nyingĩ ndo mũkũrĩ ona space anyita no marutaga kũciana rĩu no kũgeria ku expand gũtiakĩre na kĩrĩa no kũgeria ku expand gũtakĩre na form 1 no kũgeria ku expand at least rĩu no rore ũngĩũka na transfer na kĩrĩ akore kũrĩ ona space na kũrĩ ona facility kĩndũ kĩngĩ ningĩ koguo transfer window ĩrarĩ hingũre no transfer window nayo nĩ regulations ndũngĩũkĩra ũguo transfer no mũhaka approve nĩ sub county director of education egere mĩtaratara ĩyo yothe kĩndũ na kĩrĩa ingiuga hihi na bado still drona take kĩũru mũno ni staffing ningĩ no menya thirikari nĩ yandĩka arimũ aingĩ mũno I think for the first time by the way wega tuka give a credit where it's due ni kwandĩkwo arimũ more than 80,000 actually there were 76,000 na thaa ici kwĩ angĩ ma advertise it almost 20,000 in fact arimũ acio nĩmegũkorwo makĩringa 100,000 by the end of this year ni kwandĩkwo arimũ aingĩ mũno NMAS nĩ ũkũririkana ona JSS arĩa matũraga ma demonstrator gũkũ othe kiroko kimwe 46,000 they were confirmed permanent and pensionable ugu ni kwandĩkwo arimũ aingĩ mũno still ndirona kwĩna challenge ya arimũ tondũ infrastructure thiaga arimũ facilities ago nĩ cia boarding irathi laboratory kĩrĩa ona kĩngĩkorwo rĩu hihi ningĩ tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria na thirikari nĩ issue ya capitation tondũ rĩu nĩ ũkuona he handũ irathi rĩmwe gacererwo issue ĩrarĩho na toga nĩ tũkũmĩarĩrĩria nĩ issue ĩrarĩho but when it comes to infrastructure I can attest and I am 100% sure there are enough infrastructure to accommodate ciana icio. All right, rĩu tondũ no agweta ũhoro wĩgiĩ capitation ĩno ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ ndereti hiũ ĩgathiũrũrũkĩria ũhoro ũcio up to this time rĩrĩa tũreka igeranio in fact thukuru rĩu cirahingirwo imwe thukuru ciahingirwo wiki ĩmwe mbere ya ihinda rĩrĩa rĩbatie yes na thukuru ingĩ nacio rĩngĩ tũkiuge ta iria cikĩrĩ igeranio-inĩ rĩ ũhoro wĩgiĩ capitation rĩu ũra-affectire kwa mũhiano kũharĩria igeranio na njĩra ihana atĩa wa mbere twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ capitation ĩno rĩ nĩ yatũmirwo nĩ yatũmirwo ta twĩre tondũ no aranagĩria na tondũ tũiguaga thirikari yauga capitation ĩno by Wednesday ĩgakorwo ĩ cukuru haya ngũnjirire kĩtwarie ma na twarie ma tondũ wega kwaria ma no kĩhoto gĩtiũraga kuma mwaka wa 2023 rĩrĩa thirikari ĩno yoire 2023
capitation ile yatumirwo yari 53% of the entire amount required. Tono secondary gutumagwo capitation ya 22,244 per child. Mbeca iria ciatumirwo hindi yo na haho na ndina data yo, by the way, I can attest to you, watumirwo 11,892. That was 53.46%. 2024 mbeca ici ni ciongererekeire cigithie 16,205. That was 72.86%. This year kuratumirwo 15,385. That is 69.01%. Data kuga atia by close by tariki 17 September na sakireo iha hadi 28 August thirikari ni atumire ciringi 3,000 na 94 hareo muruto. But now let's ask ourselves this. No igwa ekoretwe ikiambatira because it's good to state facts as they are. Kuma 2023 no he ndurokire bunge ati mbeca ciatumirwo cukuru hingite. Ne kurari debate yo bunge egepini muno minister wa githomo ati mbeca iratumirwo cukuru hingite. Gojiri, what happened is this, and this one I'm telling you for a fact, because I have the data and verifiable data scientifically. Ona rogo saitire kinya circular number na ni date ireko no thiorore kana gu forward kinya circular yo haha twi nawe haha itanauma nigetha orore kana circular yo neo hari shukuru cia secondary 1,719 schools. Shukuru cia secondary Kenya ni kido 10,011. No hari shukuru icio shukuru kido 1,719. Nimerwo tumai details etondo no enrollment ithia gicenjagia tarucia na iria ciekuo tha ici ri no ko wikinya tukihingura ciana iria irahingire ci form 3 ri wikinya January ri ciana icio igakorwo icenjetie either hewoka kana hewa uma anyita to maundu mau no magikoragwo ku there is inter movement no principle ni agwatire tutumire data ya ciana ciaku iria wina cio na changes is you cannot prevent changes because through natural attrition. Gojiri, you can be sure shukuru ngiri imwe na magana mugwanja ma 19 na cia primary shukuru ngiri 3 na magana mana ciatumire wrong details. Iki kinya ciatumaga wrong account number. Ndu karigwo atiriri ni tawe wiritwo ni accountant wa guku ni akuriha ni arenda gukuriha mushara he account ira ngugwikirira mbeca umwe he account njuru kwaria mano ukio muhure umwire ati ndona ndumira mbia na no ramuheire account njuru uguo ri ona tukiprima thirikari ri rekeyo na ithui ta arugamireria mathukuru tukeyuria atiriri ni twamba twa do our obligation na dinama shukuru cia tumirwo mbeca 17th September and I can confirm from so many principles nirio mbeca ciambirie ku reflect fegi cia third term uguo na noigwa kigeranio na kirambiririo muthi, isn't it? Kigeranio kirambiririo muthi tariki 27 of October. That is almost 1 month 1 week ago. No aria matatumire correct account number mbeca itiokire ni wacio marafocagwo thiri ugi correct na mbeca cia thirikari ndungikio agikinya matumaga taru he cukuru donire na ndina cio ni ngukuhe list yacio yatumire igatuma ciana cia form 1 cia form 2 na form 3 matiatumire data ya ciana cia form 4 ora icio ka kigeranio no data ya form 4 ni blank. And what happened? I asked one of them, ndoririo umwe wao ngimwe iniki ona tondonire cukuru yake gatheti-ini I mean circular-ini ati cukuru yake nditumirwo mbeca ngimuhurira thimu niki mundu ndirona cukuru yaku ati mutitumirwo mbeca akinjira ni nda submitite gicoka ngimwira ndugiverify tondu kurakionekana ndutumirwo na kuronekana ati he indo tatumire njega akinjira no what happened athire we cyber akinengera muiretu wa cyber akimwira ndumira nyamu ici system ine yake nde ukimulogira login right tondu nu amenya no muhako login na credentials yaku ndakimurogera na credentials yake login no muiretu ri tonda kio cukuru nekiri athi agicafa agisubmit a blank data ugo gikinya kwa ministry ri data ri ndiri na ciana ndiri na account iri aheanite ona ni wrong
riu na mari gago turatumira u na account yo neria turatuma ni wrong. Can you blame the ministry again? No. Uguo na we principal kana we head of institution ri aba na riu acio ni ori mafocagwo ma rectify na riu no amenya mbeca cia thirikari kwaja mbeca ya thirikari ngeringa account icoke. First thing ni audit issue. Audit no kinyambe amenye atiriri mbeca ici ri kana kuma na kaundu because it's very sensitive. Government money is very sensitive. Riu ingiga verify ona auditor akirie tumwo ringiri time to iragithie riu nikio raiguaga ingi ciatumirwo na raigua ni cukuru cigana hari cukuru 10,000 cukuru 1,000 to nicio ciatumite wrong details. Riu in that case arutwo aria me thukuru me thiini wa thukuru icio na ni mareka kigeranio ri. Yes. How are they being affected? What happened the moment you do tosho we gukinya ri the moment tondu that is why we call them managers. Ma principals na head of institution they are managers. Kindu kia mbere abaga gwika ni gwita mucemanio wa board. We must call the board meeting. Omere riu haha ri harathirio na itiguo mbeca iria thirikari itumaga ri ni segment ya ni fraction to thirikari umenye yugaga ni subsidized. Ni ku subsidize aga githomo no he mbeca ingi cukuru irogotaga kuma kuri aciari twi hamwe uguo kiria wikaga ri ni hoyaga rutha na we good manager that is what you do hoyaga rutha kuma kwi board ni getha hote gucenjania vote heads ugia atiriri mbeca ici ri diretitie cia kugura gunia 20 cia bebe uguo ngwamba kugura 10 ici ingi cia tigara gunia 10 mbeca iria ingiragurire nacio ri nyambe ngure facility cia lab kaira njetereire iria cia thirikari cio ciuke njoke we wi member wa board ringi ni uri githii wambe tuthire tukakuriha irio cioka. Although that is conflict of interest wagirwo ni gwetha supplier uria wina githii atuthire tukombe tukariha irio cioka. Ndebatie muciari tuge muciari ndauga member wa board member okay alright tondu ndungikorwo niwe ureriha ndu member wa board niwe ureriha no ureriha tondu we mwene mbeca tondu amenya mbeca ni board ikurihaga so who is the board ni members acio any board member by the way it's a legal issue on advisor all board members you are not supposed to supply even a chicken thini wa shukuru kana gifiriti tondu it's conflict of interest because when we shukuru ugo ndungikorwo niwe ureriha no muciari ri no umwire muciari we urari na kina rehe to subsidize haha supply onu uratuhe ya chemical maitia maria turatumirwo mbeca no iratumirwo wrong account at least ona ni uikorwo na confidence kidogo about tunengere chemical about tunengere test tube ciganona about tunengere beaker ciganona about tunengere flask ciganona burette ciganona cia titration na chemical ammonium hydroxide whatever sodium potassium permanganate twabe tuikagiona ona twarikia to mbeca iroka ntukuriha na nicio iratumirwo gwiciria cina ndire kidogo but the mistake no to clear the air it is not all the schools were sent fine tisio there to no wonder kwa percentage that the money that was sent this year was 70% of what was expected no share to mirror on 17th of September ni cia reflected account no ri tishukuru ciothe cionire ri cukuru ire igwa MP makire izi audit issue ri ni icio cia ndireire na ni undu wa gutuma wrong details hakire no ngwa iguaga atuma blank Excel sheet oguo no ri ugigitwarira watwarira mundu wa cyber na login credentials yako ugo ni login no do riu presumption ni ati niwe ona wewe ngihe login right ciaku na thimu yaku ndui presumption ni wa login na ni wa mutiga na ni atuma na ni oka ni akwira ni ndatuma ndeha 200 no wa muriha who do you to blame ndui mundu wako na ndona confirm ndui na njira ya confirm riu ri okay fine no watuma ona tu no ali realize later rio tumire na ndengetumwo maita meri ndio na gutuma maita meri is also again an audit issue gutuma maita meri it's an audit issue ukwagite to ni heagwo kinya room confirm are you okay bra so by the time urare is query ni kinyire aria no to mena shukuru cia primary in Kenya they are over 25,000 shukuru cia secondary they are over 10,000 so we are speaking of almost 35,000 schools my friend
35,000 school ando cio no mu verify no amenya mena wira muingi muno na mena deadline uguo ri nikyo wonaga andu amwe matigwo ona tari guku ndina tweka gogo twi thirikari-ini wakoraga ungia mushara ungia shereirwo ringi ni details cia kukuhingiricana ona haha gatagati-ini ona ungiandika marua maigana ndugutire mbeca ci na nginya muico no kinya weterere muico uri ungi riu nigetha ikanyi topiro ro iranagwo rita rimwe ugutingituika ati twambere gujirito ni aga mushara twambe turani gake tire mundu ina wira waku tondu riri we are dealing with thousands of people okay like tuthi ugo turekereirie kaundu kamwe ndenda uhutie ni twaritie hindi yo ingi wirigite guka no ninge hena kaundu keyumiritie uhoro wigie uici wa igeranio ni twariirie tu maundu tuigana ona turia wagwetire twa uria igeranio ciraiywo hena kaundu nekira irarehire irauga ati ni karahuthika uici-ini wa igeranio kuringana na report irigite kurekererio ni uhoro wigie kuhuthira Telegram ona oguo na kuratwika atiriri kwina account ta 51 cia identify itwo cirahuthika hari gu security igeranio ona ko tiria real no ni cirahingisha andu so ndiwe ungiuga atia uhoro ucio wigi maine kuhuthira Telegram na uria irahuthika na uici wa igeranio kana ingihuthika angikorwo ndihuthikite na Telegram it's a technology just like WhatsApp, Facebook na Twitter na icio ciothe no ni social media interaction sites na by the way riu ni andu morire mikora ni kurira yurire Telegram tondu irari WhatsApp irakamatwo muno riu irorira Telegram na no amenya Telegram ni traffic nyingi muno ndu yona group ya Telegram ni koragwo na andu aingi muno it can accommodate you know quite a big number of people na technology na uici wa igeranio ri citigatigana what we do is to tame na nekinire kire wega ni go flag out na they should not even be surprised there will be many more no riu icio ma flag out no ko tha ici ni kuhinguritwo ingi are we together ni kire ingiuga ngujiri no rengienda ku encourage tondu no tumikire collectively ni no hingure Telegram ni tuge hihi ya kuiya igeranio but now who am I what is ugirora criminal justice system haha jarie ta wakiriri he maundu meri mekikaga in the investigation maundu meri ni mo mekikaga for any crime to happen two things must be there one of them undu mwe kindu kia mbere gikoragwo kiho ni kindu gitagwo opportunity opportunity ni riri ni ndona haria nguia kigeranio either genuine or fake ni ndona haria ngukia iyo ni opportunity erehe aitiguo then number 2 ona tau nigetha ingienda kuia rumu ino ri no kinya kugia na opportunity ringi ucenduke na ni ngo identify tegathimu kauma haria ndika no ni opportunity erehe so there has to be an opportunity aitiguo mundu urenda kuia no kinya hagie na opportunity ona muici angienda ku pickpocket ri no kinya arore haria hatari na andu aingi muno gakona karia kana haria hena andu aingi mahihinyanire good iyo ni opportunity ni kuirehe irehaga number 2 motivation tondu ngiya just for the sake niki mikore eno irenda kuyigiranio he handu marathi kwendia isn't it na makona mbeca tondu mbeca it's a motivation factor ona muici nigetha yethimu ri na nikio iguaga uria waia no uria wenderio tondu no uria wenderio niwe ura create motivation yo kuia nigetha uria mwenderie holding a stolen property isn't it uguo ri mikore ino iraia na Telegram ri iraia tondu Telegram kwina opportunity ya kuia na hena motivation mundu wa muriha anyita uguo ri na no likelihood ungiriha nigetha kigeranio kiiwo enderio mwana ndari mbeca ciake uguo ni itha muciari kana mwarimu na he undu ngwenda kuga tene ri na TSC ni rekire wega muno tene mwarimu ri mara promotagwo na Minisco tano tuge ni thomithagia chemistry na mathabu Minisco yakwa ya chemistry ya batirari ngithie interview ya promotion ri ndiraroragirwo Minisco yakwa uguo I can do anything to make to batire nigetha ngithi kuga njue my Minisco was the highest in the country gayo promotion immediately TSC ni reheririe nyamu yo tondu it was like encouraging
wike undu wothe withi no kuhakikisha minisco yaku ni eka atia ni abatira riu mwarimu ono gakimweheria undu ungi ningi arimu marekaga tau macukuru ru manene ni ugukora oria tau ni ndirikanaga ona twi utumishi oria wa score nyingi board ni okaga ekauga iria mwarimu ego score kirathi giake ni 2,000 acimu ndina ciana 50 na ciothe ni cia score yani oramanisha ti subject ti pass subject yakwa but mini grade no subject yakwa o mwana agia shukuru shugaga o mwana agia subject yaku magoni mathafu wina 50 hora maita na 2,000 ukanaigana na rimwe nete itego ikasiana ciakwa igie ni ugwibanga riwo na ngwira na mbeca icio nacio irauma kuri u tondu cukuru ndiri mbeca ciayo etagia aciari no tondu cukuru ndikiri na mbeca ciayo wanyita uguo maundu mothe TSC ni reheririe uguo ri mwarimu ri riu thaici ndai na motivation ya gwika atia ya ku motivate kana opportunity ya kuriha mundu uri uraia. Number 2 ni ngwenda kurigia nayo njuge muciari nake no akene mwana wake agite isn't it but now tuyuria atiriri mwana waku agia na ni danger fururini na nikio ndireherehe moral issues fururi uyu uri turenda ugakinya handu tugage atiriri no hendi kureragwo kwi anga ya matiangi anga kwa gwetagwo anga na ingi uhoro ucio ni ukoretwo kuo meaning what turikinya handu tugage he fururi na tutikugweta wiragwo degree cia kuna anga degree yake ni yakuna icio ni iria cia kuna tutikugweta fururi ucio ni uwi na itiguo riu ri turikinya handu tugage atiri wathie kinya uma na gukuja fururi ukira ici ni iria cia Kenya which value are we adding even to our children in the market abroad ndureke ciana citu ningiri tondu kwina maundu maingiri tani twiyurie ciana ciothe Kenya ingigia ciothe iria 3.5 million iria gakigeranio ici cia KCSE ni kindu 1 million ciothe tu ni ciagia then after that what do you